gũtarĩirio nĩ tondũ marakiuga o rĩu marakĩenda njĩra ĩrĩa mekũhota kũruta wĩra na matuĩke atĩ matinatwara bũrũri wa Kenya kũrĩhĩra thogora wa gũkorwo makĩgarũra gatiba. No icio ciĩ karatathi ga kana na njĩra ndaya. No nĩ ndakora ingĩ harĩa igũrũ nĩ ũkũririkana atĩ nĩ gũkĩrĩ na rĩendekithia arutwo a primary matuĩke matirathiĩ boarding. Rĩu kũratuĩka atĩ ona anati rĩ nĩ maraugire atĩ no manyite mbaru ũhoro ũcio mũno nĩgetha arutwo aitũ a primary makainũkaga mĩciĩ. No haha kĩanda nĩ ndagĩkora kabica gathaka mũno ka President William Samoei Arap Ruto na atongoria angĩ. Ona nĩ ndakora mũtongoria ũgwĩtwo James Cleverly ũrĩa nĩ wa kũrĩa mwena wa Ngeretha, na rĩu gũgatuĩka atĩ nĩ akĩkoretwo na ũrũgamĩrĩri. Rĩu kũratuĩka atĩ gũkũ gwitũ rĩ, nĩ tũkũhota gwaka nyũmba 10,000 thĩinĩ wa mũtaratara wa nyũmba cia raithi iria igũkorwo igĩtuĩka atĩ nĩ ikũrũmbũiya nginya marĩa matũrigicĩirie. No ũrĩa men athuri acio mena thuti cia bata othe. Cia goro, cia goro. Icio ĩĩ ndamuona. Minister ĩĩ nderĩgĩte kwaria.